Kagai. Mukanie tukiguaga. Igua ndio tigana cio. Icio kira mundu ra nyama kana karia. Kinya mujega. No nywe johi we. Ndigenywa. Tani wa cio gutini kiritanyuaga. Ni kini ndigukuhe ni gutikitanyuaga ni no ni atigana indo icio ti njega. Tondu we ni arajika muthukira. No ri to ta ira guthukira. Ni tiathukira githukira naki. Riri. Oguo na ni muthio thikathikite ria ri iriku piu ri. Leikuruka. Omenya ha ni hathike njau na hagekirwo tiri. Na rigatigara irima tari riothe. Wendaga riaki Kagai, wendaga riaki. No ni mai. Eteria mai. Ria mai. Agiwa gudika mundu ha. Ni ndanaigua kurwara. Tondu kĩrona kaingĩ kwa ũndũ mũrwaru. Na ngeciria na kwĩruta muoyo ngĩrute mbere. Ndũgakĩrute mbere utige babe. Ndige baby na yakwa. Tondu arĩrĩ. Tondu rĩrĩ andũ hajira gũjigua uruo rĩ. Kwĩita ndũ ndikũigua ruo. Tondu rĩu angĩte marĩ. Gũtũra nĩ ngũigua ruo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ngeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa no uthite na mbere kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku makoretwo makigacira tukohoyagira uthi na mbere na gutonga kugacira na gukinyana thiini wa maundu maria mothe ureka tondu ni rihwa ria tukuhoyagira ro muthenya ni njito gwa Karaja MC mubui wa mbare ya marigo ukinyamukire imwe kwa imwe kumagia ku county ya Murang'a kwitagwa Mathio ya ni joni tuko tukiraniria thutha wa kahinda gatari kunene ngagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo rothie na mbe kuro gitunenge na njira gu subscribe na gu share na gu comment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku Ngai witu akurathime na gwike wega ndukanoge thina mbe na gu subscribe thina mbe na gu share ni tukenaga muno hingo ciothe ithu tukwiraga no ithu tukurehagira tafarira cia mwanya muno iria ukoragwo gikiririe nacio wenda kuona tafarira cia goro wenda kuona tafarira the real stories no cionire guku nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ni atote uko tukiruta wira tuko twina CEO wa Promito na ningwenda kumucokeria ngatho ntondu ndakuaga ngoro ri ni itura riao na ndakuaga ngoro ni aturehaga nigetha tukorwo tugwa ngemi ciumaga na mucii maguta mambagio thio na mundu akiambia gwithamba gwithamba uthio we Kagai wambagia nako te maguru Thank you tugacokia ngatho cia manyamo no jini tuku introduce ro aya no ni Jimmy ndombe tugeithie nigetha murori akimenye uri okuo. Thank you very much. Ningwenda kumugeithia inyothe
ngwenda kumurehera ngeithi cia andu akuria turutaga nao wira kuria gwetagwo kwa Promito ngwenda kumurehera ngeithi cia engineers yaitu, contractors yaitu, QSs yaitu na architects, account managers yaitu, andu aria othe tukoragwo nao ku ngwenda kumurehera ngeithi muno ona ningi na customers amwe aitu aria mokite. By the way nijiritwo ngugeithia muno ndirirwo ngugeithie ni mutumia wetagwo Rusi akoragwo kure mwena wa America. Okay. Na ari gukuna ni customer witu ni arokite na turage na ida na njira ndukari ngeithi icio ikinye kia hinya ndiraciavukira andu manjira ngeithi ngakinya kia hinya me thutha wakwa na ni ngukurehera ngeithi cia mutumia ungi wetagwo Gladys. Onake Gladys ndakoragwo guku nake no customer witu na tukwaritie nake mugwitu wa afici na ni njira nake ngurehere ngeithi ciake muno. Ndakwiririe horo wa mundu gwitwo Jacinta na Karitu gake metagwo Wini manjirire ngugeithie ndaciamukira muno ithu tukirio kuria no turakira andu mwaka ni mwaka wa gwakirwo nyumba mwaka ni mwaka wa gwakirwo andu na andu ni maiguitio horo ucio muno na makanyita horo wigie wa gwakirwo no mere ona nini ndiraka ndigire ngwambirira mwaka uyu ri uraugirio nawe ri ona ni mwaka uyu ndigutura njiragira andu ni maraka ona ni keijake na tukiambiriria na maitu ndiona ndingiamba gwaka nyumba yakwa ihiga maitu agikaraga nyumba etari ihiga ona uguo niguo watho agirwo gukorwo hana ndwagirwo ni kwamba kugia yaku utakire muciari tondu agite gwaka ni undu waku. No imagine ingita mami oke ahingure nyumba gwakwa ihiga surely na we acoke thie abatio kimende eguthia akirumanaga na mwaka cia mahiga mutigio na toro ana wake muibira kigare mutigaririe ndiri ya ndaiguire igwo ndaigira account ri igoro kwa Promito agire ndararo na murie no na tagutiganirie ndaigwa igwo ndaigira account ri hingorwo nigetha twambiririe process iyo riu umuthi tiga twi haha nguthiaga kundu gugwitwo na nyuki no ndauga ni ngwenda guka nigetha tukigeithie man Kagai ngwenda guthie kundu gwitagwo na nyuki thie ngarore project citu imwe ciena ku kure mwana wa Nanyuki imwe ciacio ni cia arata customers yitu taru nyumba ya muratore waku etagwo Primrose nyumba ya Primrose ona ni ndenda gukora mutumia ucio ni mukenu muramirutire oria ino nyumba yo ni thaka muno na ndamikire mutandao-ini andu maroiga ni atia uguo twirei ni manjikiri kumureka na riu tondu ya tutaririe riu take ni arire munya nyumba yo ni 4 bedroom irikitio na level you can imagine yo ni twitaga standard finishes iyo na ti hybrid na high end na ni ukuona ure raguciriria maitho ni standard finishes no riu take ni marire munyaka muno tondu ni aria mukite makiuga ni mekwenda manyumba gutana mathogora matana bata uguo ngiro ruthiriria cost ya nyumba yo ri taru yake ona kwa nitwacokire gwika variation iri twambitie na 4.9 tugicoka tugika variation kanini gikinya milioni 5 so you can imagine that 4 bedroom na nyumba yo niguo uguo igana ni 4 bedroom season ine yo season ine ni nyumba nene muno ungingira kitchen yake uthi wone dining ya ore igana umiruthirie kuma nja riu ni hindi turamuthondekera nja gwika landscape no ni ngugite ni ngumuhurira umuthi nigetha ndimurie kana no tumwikire ka bros hau no nake hana tawe ni muciari arakagira ti yake ucio nake no mundu ni andu aria maugire tutikwamba gwaka citu tutakite muciari riu kuri andu magiciarire weganga ta nyina wa Karanja nyina Primrose ya kwa ndiro imira wega ndugakiambe kungwetai ni tuone uria ngwikai na nyina wa Primrose acio ni aria makire wega iburi yake ni yakinyira iburi yake ni ndamioire na ngimitwara mucii okay no ria ciangitwara nake ndandorete ngigia mwaki wa kumitwara Primrose ndakiambite akanjikira mwaki ona ndatumire simba boragiria na kuuguo anjirie mburi yake inengerwo Karanja ni akumenya uria gukinya kwa mucii ni ndamitwarire kwa mucii kuri yo thiguku mburi ona niwe wathire na iria tuonanagia to nake ni client witu mwega muno ni ara ndakwiraga riu wa makoro marihite mbere na ithui tutigitie kurikiriria wira na metreda gukimuhandira va nyumba yo nigetha tugithie project ine icio ingi na ni murata witu
witå na nä arä andå aingä må no mamubuataga kårä må no maikaraga nao kårä thä cia nja rä u ngä maka må no niä tå tiä twacemania na Primrose må tå rä re-inä å yå na tå rä kä tie må ciä å cio wake må tarä muonana nake tuonana nake tondå ithuä tå kwä raga trust nä yo currency itå trust nä yo currency itå rä u ndarä må ndå angiuga ndagå rire cuma ngä cenjanä rio na iria ingä tondå imwe tå raka na citå ndarä na må ndå abataraga atä atinda agä thiå rå ka nyumba kana nä rakwo ona tå tirä må ndå tå koraga kå ona rä a tå thiä te rä ona ndigå cirio na må kå rå wake aikaraga kå nä gå korwo ndarä kuo rä u må thä tiga tå gå kaga gå kå kå geithia må ndå å gwä two Kagai tå ngä rä kå rä a gå gwä two na nyuki rä u må thenya å rä a å kuoneka rä mwe nguoniratirikanga na kå u na nyuki å kä ona wä ra å rä a å rä kuo na tå kwä raga no kaå ndå kahå thå we wethe 30% na ithuä tå kå he 70% tå kå he må ciä waku å tigwo å kä rä ha nä ndärakuonirie å horo wa mwanake gä thomo kä rä a ndanathoma kä nene må no nä mwanake å cio wa nduthi nyå yake no ä korwo ä rä nini no nyå mba ä yo oguo rona ä rä nini discipline yake nä achieve te kindu kinene muno gitarahota ku achieve nä anake migunda-inä å ngä rå thä rä ria magå rä te marä ingä må no gå tirä må ndå å ngä hotete gwaka kå u guothe å cio nä må ndå na amendeirio mecakå no discipline yake atä nä ahotaga kå rä ha ciringi 2000 o wathå kå ma agoka agä kä ra ciringi 2000 wathå kå ma ciringi 2000 rä u nä kå rä kia ararä kä rä ria na rä u nyå mba yake nä ahotete ku achieve rä u ndanauga atä acokanä rä rie ageterera gwaka rä eventually rä u nä agåkorwo na må ciĩ wa 2 bedroom angä twara mutumia wake akorwo nä akä rä family kana angä kä hikanä ria ku akorwo ndakä hikanä tie kana å rä a angenda gwä kana angä må ndå å cio nä ahota gwä kä ra 2000 ä må ndå ta kahari rä u å yå ndä wa 10,000 å nä wa 10,000 nä mwanake å rahota gwaka rä kie ciake nyingä itirakä hå thä ka kå rä a Airbnb yonekaga wagä theka mbere ya kamera ekereire rä Kagai ko nä ambä rä irie ona gakorwo nä Kagai angä akire nyå mba må ciä tene ndangä gä akä te so nä tå rakä ringä rä ria customers na andå arä othe matwä roragä ra na nä ndärerwo ngå geithie må no by the way ire tå rarä ma må cemanio må nene må no wa Kenya nzi arä maikaraga kå rä mwena wa Germany tå rahostĩtwo nä må ndå wä tagwo Karo mena Susan nä wa må ririkana tå rahostĩtwo nä Karo na Susan andå aingä må no kuma Germany tå rarä na må cemanio through Zoom tå raria må no aingä nao marenda tå kä makä re na makä onangä te mawä ra marä a tå rutaga na tå kwä ra wona gå ka gwitå no kå hingå ra construction account ä yo nä yo entry point å hingå re construction account andå aingä rä moä å guo ona mataranagä ria matarä handå mekå riba wona arä kia kå hingå ra construction account tå thiä site visit thutha wa site visit tå ke tå gå thondekere maratathi maku ma mwako after that we tå kwä re wethe 30% gå kä rä andå magä korwo marä å gä gå kä ra å guo ona mambagä rä ria na account makambagä rä ria gå save o pore pore ona tarä decide nä kä arenda gwaka å cio wa nduthi å cio ndadecide te nä kä augire niä ndenda kwamba kå hingå ra construction account akä hingå ra akä ambä rä ria kå iga 2,000 mweri wa mbere 60,000 mweri wa kerĩ 120 mweri wa gatatũ 180 mweri wa kana 220 irie ti ũguo tondũ mbeca icio ciĩna kũndũ irathiĩ tondũ mbeca icio nĩ no igue ndarahuma nĩ iria nĩ mbeca atarahuma aingĩ rĩu nyonaga especially ta arĩa nao marĩhagwo on weekly basis mambagĩrĩria makagĩa na commitment ona amwe nĩ ta study no ndanyona atamekĩrire agaikagio kaũndũ agathiĩ aikĩtie with no time akorwo rĩndĩ nĩ achivire kĩndũ nĩ achivire mbeca ciake cia kũigana cia kũhota kwambĩrĩria mwako rĩu agĩũka kuga ta ndĩraĩ nyũmba ĩno ĩngĩũka mbeca cigana nacio already 30% kana ona nĩ akĩrĩtie ona arakwa nĩ 50% so no mũgĩtũhũrĩre thimũ citũ tũthiĩ tũracenjia nĩ 0729506506 0729506506 rĩu to nowe wangiria nĩgetha tũke tũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Kagai nĩwe wangiria Karitu's friend ona nĩ manyitanĩte kĩ mũciĩ comrade nĩ comrade Kagai nĩ atuĩkĩte famous mũno introduce rĩu haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩwe mũrata wa ũyũ nĩwe best friend wa mũndũ ũgwĩtwo Karitu rĩrĩa twathire na Karitu kũrĩa nĩgetha tarora ikarĩte tete iyo wa ikũrũke rĩrĩa twatwarire Karitu kũrĩa agathondekwo rĩ mũndũ ũrĩa eriragĩria mũno kuona
nĩ Kagai nĩ kũririkana na mũthenya ũmwe kwĩ hĩndĩ rĩu tuonire rĩu no twĩrire Simba atwethere Kagai tondũ Karitu ndarĩ na thayũ atarĩ arona ũ Kagai na nĩkĩo tũgĩũkire gũkĩgeithia Kagai nĩ Karitu's comrade nĩgetha nake agĩtwĩre maũndũ makoretwo mahana atĩa na rĩu haha tũkĩrĩ na mamu wa Kagai na twĩna baba wa Kagai nĩ kuona ngima yumaga mũtu-inĩ mũthee ndũkũbatara kwĩrwo ngothi ĩyo nĩ weno nginyagia kĩrũgamo akĩrĩ gũkũ ithe wa Kagai ĩno nĩyo baby yaku kwanyitanire gũtienda mũndũ wĩna stress wambere njokerie Kagai ngatho tondũ twĩrĩgaire nake wiki cigarora na tũkĩrĩkanĩra nĩ ekwenjwo njuĩrĩ rarĩ njũru mbũrĩ rarĩ na gĩcuĩrĩ kĩrere mũno thengiĩ rĩ ũrenjirwo ĩthi rĩu rĩ Jimmy rĩu aya rĩu nĩ wega wĩra mũrori ũyũ nĩwe Kagai ũrĩa wĩikaraga akĩgwetagwo Kagai ũrĩa the famous Kagai ũrĩa wĩikaraga akĩgwetagwo mũno akagĩria Kagai no rĩu kairathi ciongereire to twambĩrĩirie na Karanja tũgĩthiĩ Karitu tũgĩthiĩ Kahũni tũgĩthiĩ Kagoni rĩu twĩ Kagai na twĩna kamũigua na kahari tũrathiĩ tuongereire rĩu rĩ tũkire gũkũ nĩ tondũ as much as nĩ tũkwenda gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Karitu ona Kagai nĩ mũrata wake wa hakuhĩ tũtingĩmũtigana thutha na aya nĩo magĩkoretwo magĩikarania nake na nĩ makoretwo makĩmũmenya na njĩra ngwendaga wĩigue rũgano rũu na ũmenye ũrĩa magĩikarĩte rĩu tũthiĩ na Kagai tondũ tũkĩrĩ haha nĩ ngwenda tũkĩambĩrĩrio o karũgano na twĩre gakwa tũkwĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ waku ũgwĩtwo Kagai ũmenye Kagai nĩ ambĩte akadimiti nĩ anyuaga bangi ithe tiguo nĩ anyua ndarĩ na thĩna ithe tiguo we nĩetĩkĩrĩte nĩ ananyua na nĩ anyuaga nyina Kagai tũkorwo tũtarĩria atĩrĩrĩ Kagai mwana arĩ ciana ihana atĩa rĩu ũrĩa mũndũ areraga kana gagathiĩ thukuru gagathiĩ 1 2 na 3 arĩ cukuru rĩ irathi icio cia thĩ rĩ ndarĩ na thĩna no akinya 7 rĩ niho agarũrũkĩire na agĩtiga cukuru kihana nĩ tamba ora gũkũ mũciĩ kũndũ ona arehirwo nĩ thigari agĩcaria arega thukuru nĩkĩ gũtirĩ nĩ ũkũmũria nĩkĩ ndamũria ugire aca gũtirĩ kĩrĩa angĩrũgamia auge nĩ arega cukuru kana nĩ mathomo kũritũha mathomo nĩ mwahotanaga ũngĩona itinyi yake Simba ndũhorerie nyamũ ĩno we Simba ũhoro ũthire no amoko merĩ andĩka na left na ndarĩ guoko atangĩruta wĩra nako andĩka na left kahũra nĩgetha amenyere right rĩu ũnginya gũtuĩra arutaga wĩra na moko merĩ na ti andũ anini atĩ no andĩke na left na right ũguo na right yake ni clear like mine like yours yeah okay mwana wa no ugene mundu thombi tiga no ndu atagikirite hau akiri ndikagira airitu anyina mari secondary notes makamnengagira notes makagwene marerireria right yake koguo no ugene mundu thomd no ugene mundu thomd rĩu njũrie maitũ ta mũciari ũrĩa ũngĩ rĩ ambia kuona mwana wake nĩ ambia gũcenjia nĩ yũragia hihi nĩkĩ kĩarĩa mwana wakwa hihi nĩ weyũririe nĩkĩ kĩrarĩa mwana waku nĩ ndũrĩte ndĩyũrĩtie ndakũria hĩndĩ ĩyo matukũ mũtoro tũka ndeyũririe tondũ narĩ hĩndĩ andigire nyũmba ndĩ mũrwaru ngĩmwenda ndokire no gũthiĩ thire na ithe ndarĩ kuo na nĩwe rĩu warĩ mũkũrũ ũrĩa yangĩ rĩu ngĩona ũyũ ũyũ ti biũ ũngĩona mũndũ ũratiga mũndũ nyũmba arĩ mũrwaru rĩ menya ti mwega rĩu rĩ rĩu Jimmy wake na mwana nĩ ambia gũcenjia to behavior ũguo nĩ egũikara nĩ egũcenjia kana kuona ekwambia gũcenjia rĩ wone ha ti biũ wonire rĩ
Riu kuma hindi iyo ri no rio ndonire TV na riu ciiko iria niguo na uria arathia kurite ri andu hathia kurite ohigite ri riu angathia akurite akigite tondu ri marima maria enjaga mugunda na ni irima inene muno ri hakienda riarie ti irima ria mai ndui ni riri riake ni riarie ukona mundu uyu tikio wamwira ki akoni gwithamba kuma hindi yo mwari nake umuthi ni riethamba ni gukabirwo muno ni ithe nona mundu utarenda nginya mai ni rona mundu uyu tibio riu Jimmy undu mwe nyina Kagai ataroiga ni atiriri Kagai ri irima riu enjete haria mugunda ri eraga maituwe ni ari muthikaho ndari haha ndari juku riu irima riu enjete ni ria nyina na wake nigetha ri muthika hau arenjire ri igua na ara kwene na guku itari guku ndari keno ndiratura keno na kamwana karathomera gaicaji nyina Kagai heno ndende utuherugano atiriri aimire ngiona agithio ngiona agicenje hini wacokire kumenya mwana waku ni bangi anyuaga atia ndacokire kumenya tondu riri riria anyuite ona kuria ndariaga anyuite bangi anyuite ndariaga na gukoma gitoro kingi na ko ni nguo ndarona nguo iyo ti njega iria agirirwo ni gwikira hindi ari na kimustoking ekagira ekira ki stocking oyu akaia kimathai kia nyina kimathai no akiona mama riu njuri atiriri ni twenda kumenya atiriri Jimmy nyina Kagai arugamirire aciari ingi aria matangigia mwekera nyina Kagai naguo haha wa kuheana maundu maria mageragira hini tondu turi Kagai aneko kona haha tivio wana cira kwa headman oya njete ni akunjuraga riu ndiria ndathire borithi ri ni headman wetirwo oke waranirie ni mwaraniirie ni twaraniirie riho akiuga atia akiuga aca ni ahera ndiraigua turauga atiriri uria muthia gweta gitumi gia Kagai muno enje irima riria auga we riu wi kwene ni ndikwene thii gwitu guku ni gwake uguo we riu arona ukimugia wi guku guku ni kwa Kagai guku ni gwitu iru wakwa wira mwe na andu au niramuteithia ni aramuteithia na riu ndimwete ni githaka mungithie ho o mugunda wake aria nyumba ria mithamiria tiga ni undu mugithio ya mbearie ri no ndi mwe story tuherugano tuheriu baba ni ri mundu ni ndanotire ndo ndanahuga niguarikia 7 ni abeire kurega thukuru ngamukora na gukwe hithite na mabakuri bakuri ni aguthiite na nganyita ngahura no igua withi ni bangi anyuaga igua mirana na ndawa cia kurebia cia kiwikaine muno ndahura ri na mundu nganyita ngatwara thukuru na mabuku make na mabuku ndatwara na twacira na mwalimu ngero ni mwalimu reke athie kirathi mwanake twithie ri ni ndia gikate akoya mabuku akanjikiria wekate na akora mucukuru thukuru mwalimu endorire mwalimu etagwo Kirei wale wana kuria kianda kaweru weigua ni ndatigwo riu gitindikana nake mwanake agithii uguo ngiona mwanake uyu ni agukirenehe agimare wani arathie na kuu agimara ri mwanake ngihe mbeca akigimara agimuhe mbeca agithii akioya mama irua itono nginya akioya mama agitikirio agiuka akigimara
mwanake nĩ ambĩrĩirie gũthiaga ngĩmũria nĩ gũcoka thukuru akiuga aca na kĩrega ngĩmwĩra gũkũ nĩ kwenda kothi aca nĩeraga nginya kothi agĩthiaga athiĩ na kũu rĩ agathiĩ akandĩkwo ũyũ nĩ mũndũ hingwo nderĩkaga na ndamũgieke atĩ andĩkwo kwa mũndũ rĩ nĩ aikara kuo aikara rĩ niĩ ndanarĩa indo ciene nĩ ndĩhĩte wheelbarrow na gĩciko kũndũ andĩkĩtwo aiyĩte akendia kana ario nĩ ũcio atĩ amũcerithĩria mbeca ĩkorwo ekendio ũyũ ciake itigagwo ona harĩa kairi nĩ ndĩhĩte nduma nĩ endetie njaũ andĩkĩtwo mũndũ ũcio aikarĩte na mbeca ciake aumanirie nao akĩmĩroga tene agĩũkĩra kĩndũ ta thaa inyanya gĩthiĩ kĩendio gakĩndũ yendio gakĩndũ rĩ na nĩ akuire nguo ciake rĩu tata nĩwe anjĩra akanjĩra nĩ ndarĩhio ngo ndarĩhire njaga ĩyo isitoshe nĩ ndĩte mũthuri wĩtagwo Acaira ngandamia nione cia bangi na mĩraha nĩ cia iracario tondũ ndĩkĩheanagwo nĩ Ngai heanagwo rĩu Acaira ngĩmũrĩha kĩ akoretwo Sunday agĩkua ngandamia o haha rũgongo akorwo rĩ nĩ kacuku kamwe kwanja ndarĩhagio 150 ngĩthaitha mũndũ ũcio mũno ngĩmwĩra we ithe tũtiathomaga nawe na mwana nĩwe garũre tũtiarĩ maũndũ maingĩ nĩ ndakĩmũrĩhire ngiri oro ikinyĩte 18 na igua nĩ ndamũrĩha tũkiuma hau ngĩmwĩra nĩ we rĩ nĩ ũgũthiĩ mwanake rĩ ngĩmũtwara kũbitare gwa tatae arehirwo gũkũ nĩ kũnyua bangi na mĩraha gwa tatae my sister nauga athiĩ na kũu agĩthiĩte nĩ mathiko kũu kũrĩ ciĩbarũa nyingĩ mũno anyuaga akomage kũu nguo iria uma nacio akarutwo agatigwo njaga ahaicirio ngari cia ũtukũ mbathi iria ciũkaga Nairobi nĩgetha akinye kĩroko auma hau rĩ tũratũrakena nothe ndarĩ na bamĩrĩ nene ndĩna bamĩrĩ nene ngĩona mũgũnda ũyũ nĩ ũrarega irio nĩ gũthiĩ gũkombora mĩgũnda naguo na rĩu kamũgũnda ndakĩgũrĩte ngĩmburũkwo agĩthiĩ ũguo rĩu mũndũ ũtoĩte ũrĩ ndaigua mũndũ ũyũ korwo nĩ ndoĩ korwo nĩ tũheine wega ndarĩ na tũng'otore rĩu twathiĩ na kũu rĩ mwanake ndarĩ na mbũri na twarĩ na mbũri etereire wega niĩ ndĩ gũkũ hingũro niguo ndĩ gũkũ tondũ ndarĩ gĩthĩ-inĩ ndandĩkĩtwo gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa rĩu rĩ ndathiĩ kũrĩ nyina na kwĩna ciĩbarũa na kĩ mwanake nyina nĩ athiĩ kanitha athĩnjire mbũri mũthenya nĩ ndĩrahenania mbũri gũthĩnjwo mbũri ng'ima ĩgathĩnjwo akarĩa icio ingĩ igateo na kũu ona tiĩke atĩa nyina gũtũngagwo nĩ kĩrĩa makiuma kanitha na twana kahĩĩ kau karĩ secondary na igua nĩ mũndũ wĩka atĩa yathĩnjwo nderwo rĩu mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ ndarokire kuo kuoka tene mũno ngĩthiĩ ngĩmũnyita ngĩmũhana mĩhĩndo ngĩmũtwara Makuora police station rĩu we nĩ akĩhotire ona nĩ andũ makĩũĩ cira tondũ augire atĩrĩrĩ niĩ ndinaiya nĩ indo citũ ndĩrarĩra tondũ mbũri niĩ ngĩrĩ wake nĩ wakwa na mbũri na indo ciothe nĩ citũ mũciĩ ciakĩingĩra ũyũ na amũtwara kũu gũtigwo thĩinĩ ũgũtigwo ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩmũhota ũyũ tondũ gũtirĩ kĩndũ akĩigĩte kĩa mũndũ arauga arĩire indo ciao cira ũgĩgĩthira isitoshe rĩu nĩ ndoka nĩ ndaigua nĩ nja marima gũkũ tondũ niĩ ndĩratũrana na kũu na kamwana kau ndoka rĩ nake nyina arakoretwo gũka ndanini ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ gũkũ ũyũ nĩwe twatigĩrĩirwo gũkũ no mbere ĩyo nĩ endetie kahũa gũkũ agakinithia makara kwarĩ na kahũa kaingĩ mũno indo gũkũ indo ndwendirie ciothe macu ona no nyũmba ndĩrarĩ gũkora ĩmunyĩtwo mabati nĩire itĩ ciarĩ gũkũ seti 3 ndũ ona indo imwe cia kũrĩra ndĩcionaga na gũkũ kwa andũ
indo iria ciarĩ ciaku ũgacikora kwa andũ ũkamenya arĩ mũndũ nyonete gwake haha ũkona thani ũkamenya ĩno nĩ ĩrĩa yakwa endagia kila kitu kwendia itĩ na mbaũ na kwarĩ nginya mabati marĩa ũũ ciendirio ciothe gĩkora nĩ ciari nyũmba ĩno mĩrango nĩ yarũkĩtio ĩno nĩguo kana tiguo tayari mĩrũkia rĩu nĩ ndaumire na kũu hingo ĩmwe tũthiĩ mathiko kwa guka ndakorire nĩrona arũngiĩ niguo ndiamũthamĩtie ngamũtwara harĩa aikarĩte ũguo arorete na kĩanda harĩ mũtumia ũngĩ wathiaga rũĩ gũtaha maĩ karũĩ karĩa amũkorire atarĩ nguo ona ĩmwe na nĩ nja haha agĩikũrũka karũĩ harĩa rĩu he nyũmba yake ekũrũgama atĩa amwona arĩ nũirũ arũgamĩte atĩa arorete na kĩanda nũi aronia ngai njaga aronia ngai njaga istoshe niĩ ngĩthiũka ĩmwe ndoka ngĩmũkora ndamũkora rĩ nĩrĩo ndonire kũmũkora kĩ ngĩũka ndathiaga mathiko ona kũrĩa Nyĩrĩ no ndatuĩkanĩria nĩ haha mũthũthi-inĩ ũigua mũthũthi ndokĩra ĩno ya gũkũ ndakorire arĩ nja atarĩ ona kĩ rĩu ngambĩrĩirie kũhũra arĩ nũirũ ũrĩa kana kahũragwo nĩ ekwĩnyagunyia ngĩnjĩra baba ndigacokera kuma hingo ndarĩ ikaracaga rĩngĩ gĩko nĩ ikaraga nakĩo no ndarĩ ikara rĩngĩ ũguo ngũmaitho kana nĩ gũthĩnjĩrwo onake tũmũrie ũrũgamĩte ũguo ĩ hĩndĩ ĩyo waikaraga wĩ njaga rĩ waigua ũkĩenda kũhuhia no rukawe nĩke ũrĩa aciarirwo waigua wene rugarĩ iguire waigua rugarĩ ũkĩigua rute ciothe warũgama ũguo nĩwaigua ka breeze kega kaheho kega ũkĩigua rugarĩ nĩ wagwagwa naked rĩu ta wĩũrie mũtumia ũrathiĩ rũĩ haha rĩ njĩra amwe nĩ arĩ nja na nĩ nja rĩ arĩ njaga rĩ arĩ mũtumia nĩ akũra akuona ta arenda kũrĩkwo na mũtumia ũcio warĩ wa civil admin warĩ gũkũ wetagwo Cangi rĩu anjĩrire ũrĩa amũkorire na ngĩcoka ngĩrwo nĩ andũ angĩ no ndierĩtwo mbere ũnini gũkorera ndakorera kuma hau rĩ nĩ ndacoka ndagĩũka ndakora irima ngĩgeria kuga rĩthikũrwo na matirĩ mathikwo marima macio marĩ merĩ ona ndaikirie marigũ ho ngerie kwĩrwo nĩ mũnene Nduati ũrĩa athiĩ ribota ndakũigua marima maya arenja araiga nĩ makĩ makũraga mũndũ athike na nĩ nyina arenda gũthika nyina nĩ amwĩrĩte nyina anjĩrire gũkũ ndĩnathuria ndakĩrwo njoke gwitũ rĩ ndiragĩ kũhitha ũyũ anjĩrire niĩ ũtukũ ndiraumaga kahinda kanini ndĩrathingagĩra nyũmba itarĩte ndirarĩaga hwainĩ ndigathiĩ kahinda kanini ndĩrathiagĩra baketi egwĩtigi nĩ kũmwĩtige arĩ na kabaketi gake ĩni gagũthiĩra torĩa cero tũthiaga tonde ngiuma nja ĩni nĩ ũyũ ũguo nĩ arĩa kũgereka rũhĩ nĩ kũra njũraga ndona ũrĩa oka rĩ ona ũrĩa temporary ngahinga nyũmba na ngathiĩ ũkora ngora baba tũthiĩ na mbere rĩu rĩ aiguo rĩeka rĩu rĩu juici last year mweri wa gatatũ na rĩo kwarĩ 27 mweri wa gatatũ 2023 niĩ nĩ ndamwĩtire ndarĩ na gacaũ ndagũrĩte mbere yakwa akagũrĩte tũng'otore tũnini no gatiahetwo iria wega ataugire nĩonekaga aigua heho na ndiakĩte kiugũ gĩkĩ tũmabati ndĩroire harĩ mũndũ tondũ ndiakĩrĩ na indo rĩu rĩ gacaũ kau rĩ ndiona nĩ gakũigua heho gĩkaingĩria no nĩ gacaũ kau rĩ we wakaingĩria nyũmba kũ gũkũ gakomage kuo nĩ tondũ wa heho na nĩ gacaũ gaka nĩ kanini ũguo nĩ tũrĩa tũcaũ gatirahetwo iria wega gatirahetwo iria gatirĩ na health njega rĩu rĩ kĩroko gĩũkĩra gĩkora nĩ gakui we nake nĩ okĩrire athiĩ wĩra gũkũ
mwanake wa my brother huko kwa my brother hadi wira ri ni ndona gacha unika kwati ndiko wona hero tije gamwe maona dino na pole ni ndele hai dubra munona ni besha cha yaudi thibitari rĩu rĩ ngĩmwĩta harĩa ngĩmwĩra gũka ũgururithia gaca gwaka tũikie irima rĩrĩ wenjete ngĩgathi ũgathike akĩnjĩra ndĩ wĩra ngĩgũkĩrwo mũno ngĩmwĩra nĩ ũguo mwanake ũrĩa akĩrĩ nake akĩnjĩra nĩ ũramwĩka atĩ nĩkĩo nĩ ũkwenda ũmũrĩhe rĩwe akĩngũkĩra mũno mwanake ũcio ũngĩ nake gĩtigana nake hwainĩ ũcio niĩ kĩndũ thinacara ĩmwe ngĩenda gũthiĩ nĩ ũndũ nĩ anga nĩ kũrutire niĩ ngĩthiĩ kuma rĩ ndendaga gũthiĩ mbuoti nĩ ũkĩra athuri nĩ mathiaga mburoti makaigua igĩrĩ akĩritĩra he mũtumia ũrĩa gwatĩ ndwakĩritĩra he mũtumia kũritĩra he mũtumia ĩyo nĩyo mbunge ya arũme rĩu rĩ ngĩenda kuma rĩ mwanake okire igua mĩraika-inĩ na gũkũ hana o ngirini ĩtambũri yuma kũrĩa mahu rĩu rĩ na bangarĩ naguo bango mũno mũnore biũ rĩu ndakinya nake onoka njorota na banga nĩkĩu kũnjĩtagĩra we ngĩrũgama ngĩrigwo nĩ kaĩ gwathire atĩa ndarigwo kaĩ gwathire atĩa ngĩmũria nĩkĩ githĩ ndigũgwĩtaga ũgururithia niĩ ndũkananjĩte na niĩ ndikũĩ na niĩ gwakwa ndũkanacoka gũkinya gwake no ngũrage nyina akĩmũria githĩ tiguo akĩmũria ati ũrauga atĩa we nĩ ũrenda kuga atĩa ndũthiĩ gwaku akĩrehe thĩna niĩ ngĩciria harĩ theci haha na haha mũrango-inĩ ũyũ harĩ theci harĩ haha iciria ikabangaga Ngai kweli no kandũrie ndĩna theci njoe theci ĩno ndĩmũmondore o rĩmwe gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ second thought nĩ njega kũu nĩ ũngĩamwĩkire ngero ndingĩagire ngero ndingĩtũra thĩinĩ ngĩgĩa na second thought ngĩkire rĩu gĩko kĩu nĩ gwĩka na nĩ ũhoro wa mandandoria kabanga na theci cingĩtũhotana tondũ theci ĩrĩ na mũtĩ mũraihu ũguo gũkagũtha ndĩmũmundange nayo theci iria ũguo rĩ ngĩona aca ngĩka ũguo no niĩ ndikĩrĩ gwa kũũrĩra tondũ ngũgĩtũra thĩinĩ githĩ tiguo kana nĩ ndĩmũrage nĩ wakwa nĩ ndigũgĩtũra thĩinĩ rĩu ndĩna baida ĩrĩkũ atirĩ gĩtigana nake niĩ ndĩcokera akĩingatwo nĩ nyina akĩrwo thiĩ karaigua nyina akĩrwo nĩ nyina gũkũ ndũgoke ndaramũigua onake nĩ arorotwo akĩrwo rĩu nĩkĩ ũreka ũguo athiĩ niĩ ndathire kũrĩ mũnene ngĩthiĩ ngĩribota akĩandĩkĩrwo marũa nĩ araira mũnene akĩrwo athiĩ nĩ aregire gũthiĩ mũrari ũhoro wa mwanake ũyũ ũyũ ti ũngĩ nduati ona ũngĩmũria ũrĩ haha niĩ nĩ ndeka atĩ nĩ ndamũribota nĩ arega gũthiĩ akĩandĩkĩrwo rĩa kerĩ magĩcemania nake akĩmwĩra we ndagwĩtĩire marũa ndakwĩrire gũkĩ atĩ ũrarega akiuga acai ũhoro ũcio nĩ ndĩraninire na nĩ ndĩraherire tũrĩ Juni ningĩ mweri igĩrĩ rĩ na gĩothe ciĩ rĩu ndarigwo nĩ mũnene ti harĩa wandĩkithio ũndini hau borithi ndiandĩkithia rĩu mũthigari nĩwe wamũwanire thigari cia haha mũnene ikĩmwĩra rĩu nĩ twandĩkĩte ũndini rĩu tũtikũhotana marũa ma mũnene na mũnene no gũkĩra baba guoka ribota haha no mũira tu na mũira agakorwo arĩ mami wanyu tondũ nĩwe mũkĩrĩ nake kũu mũciĩ no tũrĩ rĩu kahinda gĩkoragwo na kĩrĩa mĩmera yake arĩaga na irio nĩ tũkĩmũheaga no ngĩmũhe wani ngĩmwĩra ũngĩgakora tũrĩ toro ndũkanetane mũndũ etanaga kwamũka gatigua thuri nĩguo no wakora tũrĩ riko-inĩ kĩa kũrĩa nĩ ũkuona irio nĩ ũkũrĩa no ti tũrĩ toro wakorwo nĩ ũhũtie ũgoka tene rĩu kwĩyoga niĩ ndanamwenja nginya na magathĩ nginya nderu kĩa hinya nĩ taigua gĩtwathikaga mũthuri ũrĩa yarĩ ũgwĩtwo kĩere ngĩmwĩra wĩyoge na ngĩmũnengera nguo eciĩkĩra mwĩrĩ itirahũrirwo rĩngĩ
imwe jana magathi mari haha nyumba na njuire Kagai ndarora ciĩko icio rĩ kauria rĩu nĩ mwĩrĩ wakwa nĩ rĩmwe na stress icio ciarehirwo nĩwe nĩ meciria make ndamenya mbeca ndanathũkangia nĩ tondũ wake na ndĩna ciana ingĩ taguo na harĩ kamwana karĩ thukuru ona njagĩte mbeca nginya cia gũkarĩra mbeca ndĩretia na matano rĩu ngarigwo nĩ atĩa mũno ngona rĩu ũyũ rĩ na airĩtu nao mena ciana cia nĩ arĩa anyitwo rito na rĩmwe agatwarwo borithi ĩni anyitwo nĩkĩ ananyitwo nĩkĩ aiyĩte ngathamia kũrĩa kwa mwarimũ Karitu koguo no mũici ti mbeca cia bangi aretha ti cieke ũndũ nĩ anyue bangi tondũ mbeca cia bangi ũtakĩrĩ nacio rĩ ndĩtakĩheanaga ĩkai bangi yumaga kamwe kaimaga mbeca cigana mũthogoto gatuhe ũyũ kĩbaũ kamwe kaimaga kĩbaũ no kũnyua tatu igana mũthenya tũtatũ icio nĩ ciringi 60 tũtatũ nĩ tũgũkuoya tũtatũ nĩ tũgũkuoya piũ kana nĩ ta twĩrĩ kana nĩ ta kamwe kũnyuĩte gũte hamwe mũthenya wa tũrĩ hamwe kũnyua kamwe ũkagĩrĩrwo kĩnyua wĩra warĩ nduga wai twarithagia mũndũ atĩ no mũgĩtukanagia ciothe nĩra mũndũ ta njohi koguo na wĩna mĩranda ũrabatara kũnyua njohi ona wanyua ndũrĩ no nginya ĩkũrie Simba karatathi kau yani ũguo ngũrwe na ng'ombe cititwana ingĩhotana ikarĩ ndagĩtarĩ tikataitũrũka ibara ya ngũrwe rĩ ti ngũrwe na ng'ombe ititwaranaga ĩguo aroiga azo karatathi gĩkũhete nyama ya ngũrwe rĩu ng'ombe ndĩngĩkarĩa ngũrwe na ng'ombe ititwaranaga nĩ wakĩigua mĩraa nyanyuaga ndawa ingĩ cia andũ andĩke ningĩ magũraga makemiti nĩũndũ makemiti Cosmo nĩ Cosmo kana nĩ atĩini na ingĩ atunyire moyo wa nyina wakĩirwo nĩ atĩini nĩ tũiguaga Karitu agĩtinda akiuga katĩini ũndehere kate na Cosmo na nĩ kĩambere twĩre atĩ atĩini nĩ kĩĩ tũmaga mũndũ eke atĩini cia ngoma weka wĩna ngoma no nyuaga nĩkĩ cia kũhoreria ngoma tarĩu ũguo wanyua bangi rĩu no nginya ũnyue atĩini gũithie aca to nginya ka mũndũ anyua atĩini tarĩ ndũngĩnyua ta hingo ciothe nĩ waigua atĩa tarĩu mũndũ anyua atĩini aigua atĩa ingĩigua nĩ mũtũ ũguo tarĩu niĩ no nyue atĩini aca angĩrega kũnyua nĩkĩ rĩu mũndũ anyua yani icio kaingĩ cinyuagwo nĩ andũ a ngoma mũndũ mũthece eko wĩ mũtheci ndene ya ngoma na we nyuaga nĩkĩ kawe ũthece kawe wanyuaga nĩkĩ na ndũthece twa ndũrenda niĩ nyue tinyuagwo nĩ andũ ũguo na thibitarĩ citiendagio oro enda kuga atĩ ndawa icio nĩ high tech we torĩ ũnyuaga na we no ngũthecetwo na we nĩ ũnyuaga ndinyue na ndiũrage ndanona na ndawa icio nĩ ndinyua Cosmo nĩ ũrĩ wanyua naca icio nĩ cia andũ a ngoma nĩ atiga nĩ kũmwĩra harĩ mũirĩtu wakwa wokĩte gũkũ na ndagũrĩire ndawa icio cia mbeca nyingĩ mũranga arwarĩte depression rĩu rĩ arwarĩtio nĩ mũthuriwe rĩu ndagũra mbeca icio ngĩmũrĩa kũrĩ nyina ahorahore mũirĩtu ũcio aheo ndawa icio rĩ nĩguo nĩoka nacio gũkũ ona nĩ anjĩraga ndatunyagwo ndawa icio nĩ David no ndianyuire ciothe Kagai witũ nĩwe wandunyaga nda akanyua twanyuire nake ndawa icio na nĩwe wanyuire iria nyi na ti mũrwaru aranjua ndawa gũkĩra mũrwaru ũrĩa ũkũreheirwo no ũyũ arwarĩtio nĩ mũthuriwe ũrĩa nĩ mũthuriwe mũrwari akũ mũthuri akamũhe stress gĩthiĩ gwĩka depression no marĩ o hamwe nake marĩ o hamwe rĩu marĩ o hamwe nĩ acokire mũthuri agĩcoka akĩagĩra
Riu muthuri ri akoni ali cokerera ndwe akire na ciana ciake ni athura ni areri gutwara tutu gutwara. Okay. Nĩ ngwendaga kũmenya kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kagai atĩrĩrĩ. Ta rĩu rĩrĩa ũkuoya banga rĩ ũkenda ũkorwo ũkĩigua nĩ kamũthi gakoragwo gagũtindĩkĩte kana nĩkĩ? To njohi. Citũmaga wĩigua ũkaigua niĩ no temange mũndũ gũndũ gũkũ. Ehe. Kamũri hau ha nguo ha kũruta nguo. Nguo kũruta ũkinyagĩrwo kũrutwo rĩ gũciruta rĩ. Ni rugari. Hadi waruta nguo ũkarũgama nja ũguo wete moko igũrũ ũguo. Mutoki. Mutoki gĩkagĩra atĩa? Mutoki ta waka watu wa. Atumia agekĩra nguo ya atumia. Agekĩra. Wĩ wika. Nĩ gwĩcoka wĩkĩre. Nĩ ũgũcoka wĩkĩre mũbuto. Rĩu arekĩra mũtongi gĩagathiĩ naguo bara wa. Ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo nĩtakuga nĩkĩrĩte baika. Nĩnjũ agathiĩ bara. Agathiĩ akĩmageithagia hũĩ. Rĩu ekaga irĩ nĩ atĩ ũngĩenda gũteithio nĩgetha ũhote gũtiga rĩu mĩraa na kĩ na indo icio ingĩ. Ndigĩrĩra gũteithio. No wende gũthiĩ kũrĩa Karitu makoragwo? Ũngĩthiĩ kuo nĩ ũkũhota gũtiga piũ? Piũ. Kũrĩa ũmenyaga nĩ kũrĩagwo piũ no nakuo rĩu gũtirĩ kĩndũ kũhũthagĩrwo. To nginya hũthĩre. Ona he ũndũ maitũ atarĩ aratwĩra atĩ he hĩndĩ mekũmũigua ũtukũ gũkũ agĩcimba thaa kenda. Ta tũhe rũgano gũthiaga atĩa baba ta twĩre. Ndĩmwĩre. Wĩra wake rĩ ndarutaga mũthenya. Ũyũ ndarutaga wĩra mũthenya. Aca. Arutaga rĩrĩa arĩ mahai. Arĩa mĩraa ndũĩ matikomaga na anyua bangi icio. Rĩu mũthenya nĩguo ũtukũ wake tondũ nĩguo akoma. Araga na mĩraa. Okay. Mĩraa ndagĩũka naguo ikonia rĩmwe merĩ. Ikonia? Ikonia nĩ tũnyamũ tũtũ mekagĩrĩrwo. Okay. Twĩtaga ngunia. Nĩ tũtũ mathimagĩrwo mĩraa natuo. Ndagĩũka natuo. Karĩa ũiguaga Karitu akĩoya aka nĩ kamwaki kanini mũno. Kamwaki. Ikairĩrĩ hau rĩ. Ithiĩ nacio nayo. Tukĩrua kũbatara no maĩ. Atĩ mamuga ma kũhatũra. Nĩkĩ mahatũraga? Nĩ mahuti? Mahuti. Haya, rĩu agĩthiĩ namo rĩ, agakia mwaki. Rĩu gũikara hau. We no gwĩka atĩa? No kũrĩa. Rĩu arĩa nĩ tondũ ndanakoma ũtukũ. Rĩu mũthenya agatinda tũra. Nĩ ndĩmwĩtaga haha thaa kenda 10. Kuma rũcinĩ akomete nginya thaa 10. Ona rĩngĩ nĩatindaga mũthenya mũgima, agĩkorwo nĩ ararĩte mĩraa hwaĩ. Agĩũkĩra hau rĩu aiguaga mũta. Rĩu wĩra arĩ kuo ũtukũ. Na mĩraa arĩ nayo na bangi. No ũtukũ hingua arĩ onayo, ona nĩ athiaga nayo, enayo, na ndona athiaga ta huko, ũtukũ nĩrĩo onayo. Tondũ nĩrĩa araruta wĩra, arenja marima ma marigũ, arenja kĩ, irima rĩkaigua oku, ngamwĩra nĩkĩ gwake. Nĩ ningiragia macembe gũkũ, tondũ ndarĩ rĩake. Icembe ũkati icembe ngauga aca, icembe ũkanjĩtia kĩroko kana theci. Akĩenda kũruta wĩra ũtukũ. No mũthenya ndũkona akĩruta wĩra. No gakũrĩa ahetwo wĩra nĩgetha one cia kũgũra. Kaĩ ũtukũ nĩguo wonaga wega Kagai? Kana nĩguo igua wĩna hinya wa kũruta wĩra? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa woneka. Wĩra woneka? Aca, hĩndĩ ĩrĩa wona ihinda rĩa kũruta. Ũkona rĩ ũtukũ. No arĩmire ũtukũ. Niĩ nĩngwendete Jimmy tuone irima rĩu rĩragwo enjete. Haha. Tũtikĩrĩ. Nĩ mũkuona nginya nyũmba. Ona ngwenda tũthiĩ gwake, twathiĩ gwake tũcoke tũthiĩ harĩa tũke tũrĩkĩrĩrie. Tũrĩona nĩgetha Kagai atwĩre ekwenda atĩa rĩu. Tũthiĩ. Agũteithia atĩa. Rĩu Jimmy rĩu gũkũ tũtiagĩũka gwa Kagai rĩu. Gũkũ nĩkuo Kagai ekara. Kagai gwatuĩka kuma twatigana. Atĩ kuma twatigana nake wiki igĩrĩ ũmũthĩ nĩguo ethamba. We ndũigua ũkĩenda gwĩthamba Kagai? Nĩ harĩa ũtendete maĩ mũno. Rĩu tũkũrie rĩ,
ino cube muthe we no wa mwakire twathamithie nĩ rĩrĩ distortion harĩa niko rĩa rĩmingĩrĩ niko rĩu tũtarĩ kuo nĩ rĩa ikaraga no it was funny kũndũ kũu akĩrĩ na mĩtugo ĩrĩ mĩega takĩ ũguo turakora kũndũ kũu nĩ amĩaga oro kũu thĩinĩ riko kũu arakoma ndaumaga gũthuguma rĩ aregarũra akathugumĩra mabatiko maya magambĩrĩria gũtuĩka kũ we ukakwĩrio ha munene gwerio munene we nĩ harĩa waigua andũ kwenda gũthiĩ kĩoro ũkahuthio horo kwana rutwo mai ona mwana ona tiri mwendana ukagera kũgera Jimmy nĩ ũraria rais rũgano rwa Kagai na rwa Karitu it is parallel iratwarana irategeraria uguo turugirika inumerori ni January kana hindi ona twika uria ndethambaga njuire ya Kagai irahanaga uu ni kurikana gutuika ginya bangi kuria arutagwo mai ni mo moya gwerutwo ra kuu thiini rugano ruhana oro ru ni kunoga wanoga guthie kioro no kuigwo kenda uikare oro hau no witigĩra ndakũmenyio mũno witigĩre guoya okora ndũngĩthiĩ hanene kewĩteithĩrio hakuhĩ ũkorwo arĩ kawande witigĩra atĩ arona ta gũigua mũkora karau kuma gũthũ rĩu nĩ ta hingũra gũkũ gwaku we Kagai we hingũra tũkuone hingũra cubicle ningĩre nyingĩre ndĩ wa mbere coka nĩgetha nyingĩre ndĩ wa mbere Jimmy gũkũ nĩkuo kaĩ gĩtanda gĩkũ kari nĩ ũrona ũkawone harĩa akomaga ũkomagĩra kũ Kagai ũkomagĩra mbao gĩtanda ũkĩendia nĩ gũkũiyũkĩirwo gĩtarĩ mũndũ ngia mĩrĩngĩti ha nĩho ũkomaga rĩu we ngũrie rĩ we nĩ ũrona ndika nĩ ũrona kahari haha ndarĩ na gĩkondoro haha ici nguo nĩ ahũraga ici tũrerwo atĩrĩrĩ Karanja ona mũrĩngĩti ũcio rĩ nĩ ũrĩa twamũheire kũrĩa gwa Karitu ũyũ by the way ũyũ nona nĩ mwega ũyũ nĩ mwega ici ndawe kwari na nyingĩ ndagũrĩte indo ta ici na rĩmwe nĩ arugaga gũkũ agĩũka tũcereirwo rĩ nĩ kwĩrugĩra agĩkora twĩ toro ndĩ na mũhei wa irio Jimmy no akĩona kwa mũrata no gwa Karitu nĩ kwahana goro gũkũ ndona gwa comrade ũrĩa kũhana ũrĩa gũikarĩ nĩ ũhataga gũkũ wĩthambagĩra kũ haya nĩũkuona haha harĩ higa kĩoro na mbabu haha ũguo ndamwĩrire harĩ mabati marĩho makũrũ ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota gũthambia ndamwĩrĩte ake kĩoro haha irima rĩu gĩkĩ ti kĩihũru ihiga rĩu ndamwĩrĩte ũtue mũtĩ ũhandĩrĩre ũigĩrĩre mabati ũhũrĩre kĩndũ onakorwo nĩ magoko nakĩ nĩ aregire rĩu angĩigua nĩ acererwo gũkũ tirĩ mwenjũka thakora mai gũkũ ngamwĩra thika haya tũthiĩ harĩa mũgũnda hau enjete irima kĩoro nĩ akũremwo nĩ gwĩka atĩ tũkũgerera tũthiĩ kahari ngwĩciria nĩ ũrakĩona ũhoro ũcio rĩu rĩ aikaraga ũrĩa arenda maigaga maica nĩ mao kĩtũgere oro haha Jimmy gũtirĩ ũrirũ tonwo nyona hinya ta ũcio wa kũrutaga wĩra ũtukũ thaa kenda rĩu ũrahanda marigũ ndagĩbatiĩ kũrĩa mũndũ mũtongu mũno ũcio tiguo tũrakĩenda toĩ mũngĩmuoya mũtware kũrĩa gwa provitori tũhiũhahiũhe harĩa rĩ tũtigakiurĩrwo nĩ irigũ rĩrĩ njawe ndamĩthikire rĩrĩ aikũrũkaga na njagĩ
riri oguo na nĩ mũthĩ ũthikathikĩte rĩarĩ iriku biũ rĩikũrũka Omenya haha nĩ hathike njaũ na hagekĩrwo tĩri na rĩgatigara irima ta rĩu rĩothe wendaga rĩaki Kagai wendaga rĩaki atĩrĩa maĩ rĩa maĩ rĩu nĩ wega gũtarĩria mũrori witũ mwĩre atĩ rĩu Kagai akenja irima rĩrĩ arenja irima tondũ nĩarenda gũthika mamu wao haha na maitũ nĩ akwĩraga ũguo arenja irima nĩ tondũ nĩarenda kũmũthika haha so you can imagine takwĩrĩria ha maitũ aciari hĩndĩ ya mwana waku wĩka gĩko ta gĩkĩ mũtheo na kuhĩrĩria rĩ atĩ nĩ imagine atĩ mwana wa enjete irima nĩgetha agũthike hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũka meciria-inĩ ma ũkũigua atĩa rĩu ma niĩ ndanaigua kũrwara tondũ nĩkĩoneka ingĩkoragwo ndĩ mũrwaru na ngeciria na kwĩruta muoyo ngĩrute mbere ndũgakĩrute mbere ũtige babe ndige baby ĩno yakwa nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ rĩrĩ andũ hanjũragwo njigue ũruo rĩ kwĩita ndwendi kũigua ruo tondũ rĩu angĩndema rĩ gũtũra nĩ ngũigua ruo no ndeita rĩ ngũigua karuo kanini na njehe nĩguo ndĩrecirĩtie kana nyue poison ĩro rĩu ndaneciria ũguo nĩ ruo rũnene mũno ngona rĩu ũyũ nĩ angire mũno rĩu enjete rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩu rĩngĩ rĩkũ rĩu rĩngĩ haha kaituona rĩu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kamũira tũkũingatwo nĩ mbura gũkũ Jimmy mũroreri nĩ wega kũmenya atĩ maya nĩmo maica marĩa aciari ingĩ mũno mageragĩra gĩcagi-inĩ rĩ nĩ irima rĩngĩ rĩkahandwo irigũ kawakĩendaga gũthika andũ igana nĩ erĩ niĩ na nyina okay haya thank you tũgagĩcokia ngatho hau nĩho tũgũkinyia nĩ tũkũrĩkĩria kũngĩ na Jimmy haya thank you Jimmy nĩ wakĩona rĩu ũrĩa rũgano rwa Kagai na rwa Karitu rwatuĩka the same nĩ macomrade piũ kwanja kũratuĩka gwĩthamba ndarethamba na wĩra nĩ ũtukũ aigua ruga rĩrĩa akaruta nguo ciothe akoya ũguo akarũgama ũguo anyitĩte ũrĩa mũthenya na rĩrĩa uga nĩ gwĩkĩra mũtumia nĩwe wamonire rĩa mbere ũrĩa ũrĩ na rendi toka baitũ toka haha ũguo ũkorwo wamonire era stokiri hiwa baitũ kũrũgame haha we wamuonire ũgĩthiĩ kũ niĩ ndaumaga rũĩ tũtahaga maĩ na haha ũguo kĩanda ngĩmona ndĩhaga metĩkarĩte ũguo enjaga arorete Ngai ũrĩa aciarirwo nĩragũthiĩ ndaria ngĩteng'era acokire atarĩ maĩ na mũtũngi hĩndĩ wamuonire enjaga biũ ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo na kĩmwe nginya gathaitĩri ndarĩ no gakobia karĩ kĩongo arorete atĩa aikarĩte nyitĩte ũguo arorete igũrũ no cire mũndũ mũhũru no ũrĩa yambĩte ũguo auga nĩ ũrugarĩ araiga ndũkamũtuire nĩ rugarĩ iguĩte koguo mũndũ ekũigua rugarĩ rĩ nĩ arutaga nguo rĩu rĩ rũgano rwa Karitu matũrĩte macerete na mũndũ ũgwĩtwo Kagai na nĩ ũraigua nginya we nĩ aroiga nĩ anyuaga bangi na hĩndĩ tũrĩga gwĩka rũgano gũkũ ũũ nĩ thĩna wa itũũra rĩrĩ aba rĩu wona atĩa Jimmy nĩ thĩna tũtagĩrĩirwo nĩ kũrekereria rĩu rĩ Kagai nĩ tũkũmũteithia Kagai nĩ tũgũthiĩ nake kũrĩa tondũ nake rĩu nĩ arenda gũtiga maũndũ macio mothe nĩgetha aikare handũ rĩu ekũhota gũteithĩrĩrio gũtiga maũndũ macio ma atĩini icio wĩra na kĩ gĩothe kĩrĩa gĩothe gĩko ahũthagĩra ningĩ onake nĩ akĩonete mũrata we rĩu nĩ agĩrĩte ũguo nake ndangĩthũra gwĩka atĩa tũthiĩ tũmũteithĩrie kuo mũthee nake nĩ tũkũmũikĩrĩria kanyamũ kau kanini gatigarĩte ka mwanake ũcio ũingatĩtwo cukuru nĩgetha gĩtige meciria nĩgetha rĩu rĩ akĩhote gũikara na mbĩ atarĩ na meciria mau remo atĩ no wĩite ndũgetĩkĩra gũtiga mbĩ yaku Kagai akĩrĩkĩrĩria rĩ rĩu ahote kwĩrutĩra wĩra wake na ingĩ tũmaũndũ tũgwĩragwo nĩ mũthee akaga kũnyita rĩ no igua mũthee nĩ amuonetie handũ angĩthondeka kĩoro harĩa na bafu yake eikarie na hau na nyũmba yake rĩu nĩgetha hihi agĩcokereria rĩ
hata gukorwo akiguirie mundu kumuiguira tha tukiona kana ni ukorwo na gitanda tondu ona riu akoma mbao na gitanda tiri ndari na gitanda ni endirie ona no wega kuria atiriri ni aria hikania nyina Kagai Asa ndarerikana. ni uri wa haro ihu Asa. Ni ali muhiu muno nduki wa mekagira atena kugu uguo matai kwaria. Wena haria wana keini ri. Nindacemanagira nake ari na tuo. Manyo na makehira. Kagai ni uri kana nja handu. Asa. Ndari. no wende Kwata ki. No, wende mwana. Wende uciara mami wanyu gara baba wanyu. No nyende. No ndike mutumia. no wende mutumia No nyende mutumia. ungera mutumia hana atia Mwero. mweru akona ciana cigana Sera rola. Wawikara uguo kana wakuruta wira. Ciana ata. Ugendo ni kio uraruta wira kana utararuta wira. Anyira ngura modeke. iri andu bandike ini no igwe we ni aruta nginya wira utuku thake na ni arenjera mari mundu ucio ni very hard working Wirinde tuthio muthi Kagai. Tuthio muthi tubange. Nguo ciaku gukua cigana? Ni guthio muthi. No tuthi. Thi kwa cigana mana. Oe nguo cigana ona. ini Na iratu. Tuthie. Simba banga maundu macio. Kagai agateithike. ino Jimmy ni wega tuge atiriri nyina Kagai abodi haria hurire thimu haria ino ni wega kuga ati mĩciĩ mĩingĩ mũno especially thĩinĩ wa Central Kenya ihana ũguo uno example ya Karitu na mũndũ ũgwĩtwo Kagai no example ya mĩciĩ maũndũ marĩa mothe mĩciĩ iragerera maũndũ ta macio rĩngĩ kwĩna mũndũ ũranyua njohi kwĩna mũndũ ũngĩ ũranyua bangi na kwĩna mũndũ ũraigua tũgũrĩgua akiuga atĩ mwana ũyũ nginya ithe agakinya handũ akona handũ hangĩ tũre muoyo rĩ ni nike jehere nigetha ndike no igwa ri muge muno no igwa nginyagia handwriting yake no muthiri no ni thaka muno ona mundu ungiandikana so you can imagine potential area thiini wa mundu ugwitwo Kagai hinya uria ari naguo ugi uria ari naguo no ri wothe ri urathie in the wrong direction. Urathie in the wrong direction. No wega twaririe tondu ni andu ingi mara matwiruragira kwina andu angi mendagia njohi tuge na njohi na bangi na thigara hindi ri ugwika uguo ri ukoragwo kirehera ruo kuri aciari taya tondu mwana to uyu riu thaiciri riu mwana muciari ndangikoma ndangikara na thayu ndangire ikinyenda no igwa nginya baba we na ma stress nginya nda ni rwarite na no igwa no e mukuru aria angi me thutha ni mokite na makarikiriria na magathie kwa wamwe na maundu maria mangi ona gutikiri ungi twaikora ati ukiri guku no we wi guku no e mukuru so you can imagine reke ngwire mundu gwitwo Karanja ndigwiciria riu guku gwitu ri kuri muci ungi ona ungiruga no ngomwe miciria mingi ndungiaga mwana kiomwe urathairirwo either urire either ni undu wa njohi kana ni undu wa kuhuthira ndawa iria ingi kana undu reigwa ukirwa central ti ati ni ithako na riu ri mutheti riria kiri na hinya ati kuri maundu maingi angika aigwa kiuga miaka yake ri ni past 7 ona kuga ati no atware mundu to rehab ri ndari na hinya wa kumutwara ati kuri ati rehab kiria mona ri riu hinya wao ri ni wa gwetha kio gia kuria na mutumia wake ndake na hinya ucio to ni akimathomithitie ni arutete wira ucio ungi riu ndangihota riu no atuikire desperate amwirorere oro uguo oria gurika atia mamu wao ndaikundu angiurira ona athirite no ri no igwe riu no rire thiku imwe aheo kiraro haria ukiheo kiraro na ndakire ati mutumia munini ati wa gucokio riu ndari na kwa guthie ningi athie ri mothe ni arwara ningi muno makiria to ndari na mundu wa gwika atia riu that is the nature ya guku no ria kuhana tuone ora tungiteithiriria anake aitu at least tugerie guthara amwe ori we na hinya taru Kagai na miaka igana ai rathi 37 riu nona ni hindi ari haria prime riu ni hindi afati ukorwa na family yake akirutira wira family yake na no na hinya ndari ati ne hena wonje kana ki ena hinya no uri ringi umete kwa yuthi ndo timo yuthi
mundu wa itepa riu sati no we ni wa muhioro riu ino ona ngimurutire nginya igoti ya Jimmy ni imagine ati imicie mingi uguo niguo kuhana igoti ndakimuhete kira woneka ngugwigana masa ndithira ndukwenda geria tagerio kabori rute tutikore kuwa riri ni tugukua ria kure ukwenda uguo magoti mutithwanaga namo wega aca nake gukumekite uguo igoti ri mbica ngirirendia nirio rukio Kagai ndangirite kete igoti riuru ni he mwanake ri no ati kuhana gathuri nikete igoti riuru nikio tararienda nda jacket iriga no akore jacket riuru ka jacket no wende ka jacket ndira thira nako riu ni tukibange ni atia Kagai tuthie nake athie hurukire kuria kahinda kaiganona kuria riu no kuria na kunywa na gwithamba maundu maigana matatu kuria kunywa na gwithamba na kuhoya ukiongererea kana wewe muhonoku no wende Jesu no igua horo wa muthuri ucio itara burekeria ari higwandikitwo ni ngina Kenyatta nyika eraga ari higwo wandikitwo wa uri Attorney General South Georgia kwa moini warutite wira ukaigwa nditothia hendaga nyina na ngwiciria andu ingi muno gukomagurukana na Kenyatta tondu hena mwanake ndekire rugano na haraiga ati ndakende atunjirwo ni Uhuru mbeca akikamuigua tu irio cio ni mamawe nake riu kamuigua riu Uhuru ni baba wao riu ndiwe njobo riu Uhuru ndangithira atukeragia kumuingata tondu gutikire cita theko ri tugwika ati ari withuĩ tigo we Uhuru ni wanyu toka chairman uko haha koro haha ona mataigu aigua maira cigara wewe ni njomo katiu uka haha we njomo no njomo riu we ri tukuria tiri chairman ri we na Uhuru mwitanitwo atia Ndigire kuri Kenyatta ni mama wa matha na ngikwira na rukigua mama eni riu we mama wa Uhuru eni haiya katurare ku murare ku kwa ngenda niku tware ku ni kwao kwa mundu atwakagira na kure ari kwa twangenda muthitima gatundu kari ku gwitu o wi wa ku eni kari gone China nawe ari China Chugo itharutire goyera mukire mathako ni moru muno please ni rwo ndari kwira tikuga kugerekanagia na mwana toyo ati ni director Jomo kai Jomo ari ugitini ni we Jomo riu ri he undu mutondu we niwe chairman witu ri 1893 alikuwa 1978 yetiguo nito muthikaga ha parliament ira ni twani miaka 10 turitwo ni thama muno ni acio na andu aitu riu tukwendaga riri mwanake ukuratuika ni aranyua njohi na akanyua bangi ungimutara ati ta chairman atige akone anyuaga atige indo icio njohi na kekege niki cingimwika ngithie na mbere na kunyua ni muthukie okay awagu gitigo atige ukimwire arai kuigua nigua ni atige mwire aburorete nigua mwira ni umwiritwa mwitaritwa ni Kagai mukanie tukiguaga nigua ndio tigana cio icio kira mundu ra nyama kana karia
kinya mujega Otaru o ndanyua njohi na ndaginyua bangi uyu. nginyua No nyue njohi we? nginyua Kuyetanyua ciothe gutinikirutanyuaga nini kini ndigukwehe ni gutikirutanyuaga ni no ni atigana indo icio ti njega tondu we ni aranjika muthukira no riu to ta ira guthukira ni tirathukira ngithukira naki Riu ri njimire turekereria rohoro. Thank you muno. Twathie baratha twina chairman hindi atukinyira haha tondu twathi. Please mundu tugakurira thutha ni tigana nacio ni kuikari uguo mundu tukarekania na ithuĩ kora ithuĩ gũtuĩka ngoma ta ithuĩ Joe X ũrakiona ngomorona njega nĩ kuga ndũgakinya na tũngĩhũra mũndũ nĩwaigua mũndũ kaĩ kũgerekania na mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ we nĩwona nginyua kĩrĩa arĩ nayo goka ũkanyua ũgũkua tu na ũndigio ho we gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩka Mũgerekani warĩire ciũra kĩ? ndũ Mũgerekani warĩire ciũra ciũra kĩ? matina Riu ri nĩ tũgĩthiĩ baratha Imo yo tinjega nĩ nginya waigua ndũgacoka nyamũ icio nginya ona kwarĩmĩra tigana nayo ona mũndũ nĩ gũcoka nĩ ũgwĩka atĩ na maũndũ macio ũrekanga gũkũ macio marekwo nĩ twana tũu tũtigana namo acio magwĩkwo nĩ kana karĩa ka mũndũ gwĩtwo wa mbui ĩni macio nĩ mahĩtia kũrugania kũu nĩ kũrugania gũtirĩ ũndũ areka nĩ kũrugania ĩni angĩkorwo andũ aruganirie haha mũnini no korwo nĩ kũrugania ararugania rĩu wa mbui ĩni no ndarĩ handũ kũrugania Ũguo rĩiga nĩ orage mamu wao ndũkĩmũkania aca mata macio nĩ atue agakũmũria mũndũ augaga ũguo macio nĩ mahĩtia Numwĩra nĩ kĩrumi kĩu nĩ kĩrumi no nĩ wakĩmũkania naigua kĩndũ aigua ĩni naigua maca ũganacoka nĩ mĩtugo ta ĩyo Nyaigua nyanyita Jimmy thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno thank you Jimmy nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ etĩkagĩra gũka tũrute wĩra ũyũ ti wĩra mũhũthũ na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũguo tũthiĩte twega tũkiririkania andũ promise wĩre okuo nĩ wega tũmaririkanie ũguo Thiĩ harĩa no ũrũgame harĩa kainũgame haha he chairman nĩ ũhoro ingagĩra na Kagai aigua Kagai nĩ atuĩka wa bamĩrĩ itũ rĩu inyuothe mwĩ bamĩrĩ ya Njomo rĩu twĩ Njomo ĩno nĩ rĩ Njomo nĩ Njomo cokeria ngatho mũno na ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Kahari nĩ akũmonia wĩra ũrĩa ũngĩ tũrarutaga kũndũ na kũndũ tũkĩmere tũrĩ oro kuo ndakwĩra ũmũthĩ tiga tũgũkaga kuona mũndũ gwĩtwo Kagai tũngĩathiĩ kũrĩa na nyuki tũngĩgũthiaga kũrĩa na nyuki nĩgetha tũthiĩ tũkona game yakwa na kũu project iria tũrandatĩki ciĩna kũu ũguo nĩ ũramenyire ndora nĩ ĩrambatire aca ndora rĩu nĩ yambatĩte cigana rĩu igana rĩa 62 okay ndora hena tũbeca twakwa njetereire nja ketangĩkinya merĩ no nĩ mũnyaka mũno kũrĩ andũ arĩa marĩhagwo na ndora by the way tondũ mũndũ ũrĩhagwo na ndora o ũrĩa ĩrathiĩ yambatĩte noguo angĩtake advantage tondũ ndĩronire andũ arĩa rĩmwe mahingũraga account gwitũ rĩ rĩu maratũma ndora cigana maratũmanga ndora igana rĩmwe rĩa kĩndũ rĩa mbeca nini muno gukira uria matumaga tene igakorwo ni mbeca ona makiria riu no take advantage ndakwira conversion iyo ri mundu no take advantage na tondu bururi ndugutura uguo ndorere iguru ri take advantage iyo ri ungihota kuhonokia kindu tai kubatara guthukuma gwika uguo ona kuri andu riu mauka magatwira nie ndiendaga kumuriha na ndora tondu nake ni aramenya kiria ageria gukinyira iyo kauga ahingura account yake na kwenda iyo ikoragwo tumutarire nginyagia miako yake na ndora na kuri andu twikaga uguo
kuri andu turihagia nginyagia na euro transfer ciao meka na euro aria makirihagwo na euro na no advantage ya onake arageria gutiki either side no rio ukwenda tu convert onake ne tu convert riu tawe urenda kurihwo tubeca tu rio ririhwo na dollar ri ukio turehio ukandi turehete dukiti account ine yakwa exactly riu uke tuguteithiriria gwaka na tu twi dollar tondu ya ethiete ambatite kuma rira twambiriria kwaria nawe horo uyu ri riu dollar kindu ni ambatite kuma ciringi 110 na kindu igoka ogwe igoka ciringi 100 kuri waigaini wa 60 riu 162 oh wow yes exchange rate riu 162 riu you can imagine euro ikiriki you can imagine ona twakwa ni tu euro ndikuriganitwo riu ni euro nyumu kiriega tafarira we wangi ugika we andu aria tafarira we ngiri we host yakoro hakuhithie andu aria angi wekiria magite muno ni andu a pounds riu turario horo wa 200 na the exchange rate iguru muno na mundu no take advantage ogwo to kuri andu maturagia ni muri euro account no tuga uteithiriria nigetha system ini we uri na euro we uri na dollar we uri na ki to ni kuhota gutake advantage ya conversion no hote ni wata ukoroge save more than 15 to 20% ya beca icio ni uicenjetie na kibai the taru inflation rate ni undu ogwe thieteri kuma hindi twambagiriria nyumba ino ya Primrose ri ino kahari arenda akwonania ri inflation rate icenjetie na 26% ugo mundu wambiriirie hindi ara save 26% nitakuga atiriri nigetha unyita mathabu macio wega mundu ungioire nyumba ya milioni 10 ri ni saveirwo makiria ma milioni 2 na 2.6 riu yake iyo A7 ni 2.6 million ne kuga ate 2.6 million ne kuga atiriri ni mbeca iria tucokanagiriria mundu akarihirwo guthi gucenjio kidney ukaigwa tureka harambe turi aingi nigetha mundu athia nicio wa save ro mbeca icio ciothe na wa save ro tondu wa dollar rate na kana gutake advantage ya exchange rate so tukenda ukimera tuguthi na mbere na kunyitana na mundu ungitwenda thimu citu ni tuheanaga ni 0729506506 ndugubatara guka no ungigiuka no wega no ungituhurira thimu 0729506506 ni ukwaria na andu aitu na uge ni ukwenda kuhingura account uge nyumba iri urenda gwakirwo twambaniriria rugendo maundu macio mangi makorwo matukuru tugitwarana ni undu mwingi request ni tondu andu aria matiruragira ni monaga mawira maria turutaga mungigwa ni Ngai ni guguteithia ni tondu wira undu koragwo wi muhuthu muno especially gukorwo tugiteithia andu atuteithagia it require a lot of money gutwara andu rehab nigetha mathi matuikia gucenjio twina project twinacio twina andu angi turakira aikorwo ni ukenagio ni wira ucio turutaga it is good to support us by the way no wega kugweta kuria rehab no ukorohia andu meciragia ni free ni kuri haturihaga na ithikoragwo ciringi 2 ti ngiri 10 kana ngiri 20 kana ngiri 30 ni ngiri 100 ni mbeca nyingi riu nge imagine ungitarirwo mbeca cia mundu gwitwo Karitu utarirwo mbeca cia kahuni riu Kagai ni ikiraho nigetha anyuage iria na akaria na no turathi na kuma cinani gwetha aria no daga koro ugo so no tucokagia ngatho ni andu aria nao manyitaga itemi kana kamuigua kana no wende muthie na Kagai kuria rehab takimuro murathi na takimuro kamkuwa muro taramuro wakitakimuro na we no ugite no wende guthii uikaragire na ku yani ndikana kugukuru kumshiri kuma guku kara ithaje kana gukuthi kuma Reira akigwa ucio ti burwaru ucio kwenda guikara u ni arenda guthi so inaiko sawa thank you ikono wende kurugama hamwe na ithu na basi tucia thimu ciri hau talk to us 0794308645 na ndi wira twambiri kwina angi tuguthio tukioyaga nigetha tugerie guteithia tutigukua ngoro tugutigirira itura ni riathera onogo tukuhonokio eri tujimi twathi matuini tu tukerwo ni mwahonokirie mundu umwe ngoro itu ni gakena muno twaririe tu Ngai ni uguteithia uguo Ngai ni uguteithia witikire kurugama hamwe na ithui na Ngai ni ugwika wega na kurathime turikiririe Jimmy turikiririe na twathie na Kagai tucoke tugithie baratha chairmani tugicoke tuthie baratha chairmani auga ndi free tugithie baratha Kagai ni muguthi nake ngathi nake akionage no kai nie ni koni gura gura ni nyuma kijira ndanagira na muguthi nake ni wakwa na wagira okay
Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mbanya muno mwirori witu Ngai akurathime na gwike wega. Tuonane hindi wengi Ngai enda ni wega. Okay.